Nĩ thibitari-inĩ nene ya Nyeri ribaro kuria andu aingi mekinyirie kumatha urigiti na gatagati-inĩ kao hauma Geoffrey Githinji na ithe Julius Njogu mekinyitie Njogu amukire urigiti kuma murimu wa cancer. Aria cio makiuga ati ni matumirite makiri ma mbeca magetha urigiti na makauga andu aingi aria mena murimu ta wa cancer ni mathenete. Aria tuthiete ni nene muno ndinyihirie ngiri 200 nginya haria nginyitie riu. Na aria cio mauga ati ona gutuika ni meyandikithitie mutaratara-ini ucio o ni marihire urigiti kuona matikumenyaga uria mutaratara ucio urathie na mbere. No ndiramenya uria irahuthio tondu ndiambiriirie kundeithia nie tani. Na thutha ucio magura dawa no mauga ati kwina dawa imwe merirwo makagure nja ya thibitari na moria thirikari gutigirira ati andu othe ni mona dawa moka thibitari. Kirwo dawa igiri imwe ya kuongerera thakame yo twerwo gutire iyo ingi ya ruo no yo tuona haha na iyo ndarihira ciringi 90. No aria mekinyirie thutha o makauga ati matinariha onake kuona mutaratara ucio wa UHC ni ukwanjitie kuruta wira undu ona mwe macokeirio mbeca ciao. Aria ma registered matiraria outpatient turathie direct ukandikirwo ugacoka ugathie kuria guothe ukwenda guthondekerwo. Nilikuwa nimelipa 100 bado nimerudishwa 100 yangu. Ingi aria mekinyitie guku makauga ati no mende thirikari ethomithie muingi uria mutaratara uyu urathie na uria ungimateithia kuona ona thutha wa kwiyandikithia amwe ao matiramenya wega mutaratara urathie atia. Kari tuteithie itufundithie njira tukugera na uria turionagiririo akoni thibitari ya thirikari kugie na handu hangigia mundu uria onagiriria andu ni tondu wa muijandara ucio kana uteithio ucio arutwo ni thirikari nigetha tuhote guteithika tondu angi ni kurigwo turarigwo tutiramenya ni atia. Nake afitha munene wa urigiti Newton wa Bugu auga ati thirikari ni gukorwo ikigeria guthomithia muingi na oho oria andu kugia na wetereri kuona thirikari ni rutete mbeca nyingi cia kugura dawa. We've tried to bring as much in terms of the essential medicines that are supposed to be given to patients when they come to visit us, and the government has set aside a lot of money that has gone through KEMSA, that is the Kenya Medical Supplies Agency. So in terms of supplies, in terms of medicines, I'm sure you'll get we'll have enough. Ni muthenya wa mbere wa mutaratara uyu utari marihi na thirikari ikauga ati moritu maria yonire umuthi ni megutumirwo kurehe ugaruruku thiku ciukite na oho yoria muingi gwitikira kwiyandikithia niguo magunike ni urigiti uyu utari marihi. Nginyagia riu andu makiria gicunje kia 60 hari 100 kaunti ya Nyeri ni meyandikithitie. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.